tamundo Ukena yoningolere nayo ikuhela Etagwo Regina wa Aganiwe rwiboro thaka muno ngoro njega rwiboro kurathima ngoro cito mwaka uyu wa 2021 Gayaruraga magoro ngoro horeru ngoro thaka ngoro njega Gayaro tutaidia tukorwo nayo mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi neikire karingi tukorire tuthikoni ya kirithimathi ithwene gutindika gutigirira muthenya waku ni wagirira na niyo etagwo marathon squad ndakwira oh yes na mihango iria winayo oro muthenya ri ndamenya wi handu nduka-ini he mundu wi bathi-ini mundu ningi ona tari guku bururi-ini ni umagarite diaspora there are people who are already on holiday tutikaiganana ino thi uri andu ndi mediani turi haha macoko Januari niko showaine no indo maramo Diani ni South Coast yes kore showaine South Coast dia ni oh my god ni kore North Coast na South Coast yes ni kore coast ya the general public na ni kore coast ya a reserve few okigwe mundu athia Mombasa kwenda muingi na mwena uyu ngeguo okigwe mundu athia Mombasa kauga athia Watamu yes ucio tioro uguo ena kiondo kibata ukigwa mundu thia kundu gwitagwo Vipingo Vipingo ito ndeu uguo na ninjuwe niko kou na Vipingo is somewhere between Mutwapa and Malindi yes na koko waikaratia Vipingo Igwa mundu akiwa ni areka mugunda Vipingo Ridge na Vipingo ni kuri runway ya kuba na ndege yes andu aria mathia Vipingo matithia kuhoranio bathi Mombasa kana kuoya uba na tuk bathi tuk skoro nyingi Mombasa hede team tuk ndege ikuaga Vipingo yes ya safari link au sivia ikoba Vipingo na kwa ndo menyoba Vipingo me ndege ciao fixed wing siko ha Wilson na ni aguthira njiku na acoke Nairobi kiunguyu agategera kuge gathondekwo agacoka ntagwa atiriri we Ahmed nitengeneze ile karamari na pwesa na zile viazi karai ulikuwa umetengeneza last time nakuja na jogona hapo zaitwa viazi garai ndio hiyo tengeneza na vitombosha leo usiweke pilipili itengeneza vizuri karamari na ile samaki inaitwa barakunda itengeneza barakunda na ile kadimu ya alafu utengeneze kale kasupu unatengeneza kaukuanju hiyo ni seafood na nani Mahamudu mwambie alete mnasi angashu pamoja inaanguka hapo na ndege sawa kuna ndo mathia Vipingo yes kuna ndo mathia Diani magathi kindu gitagwo skydiving nado igeito tuthia Mombasa wathi Pirates ni uguo we uma Mombasa wakuwa ni tuk wakuwa tuk waigwa Pirates wahe tube ya ngari wathi wahururwo mbica riri haria he miguongo yes micoro ya miguongo ya kiria wahe mubira wa kuguru ukarukia njegeke ukagorare Mombasa ugacoka gathi na mai ukarerwo gugacia no amenya gutubira ukagwa umake mama batha no wega no kumenya o ithuothe ni tukenaga gutie mundu takona gikeno gikeno giake kuri mathia Diani skydiving mugathie Diani mukawa ta Morning Star oh yes mukahore na ku mugacoka thie airport skydiving neno ya kugwa ndege-ini wiriera-ini yes ni raithi wina kindu hoteli ukugwa rimwe ote kuga 1000 kindu 50 deposit yake ya juja fam depending on the season ugathi ukaigira ndege yo igathi kindu 11,000 20,000 feet above sea level kuma hau rumwe kiro parachute aige matiko moe ko munyitithanagio no ria uwi ukanyitanio no ria uwi ku dive mugacoka mukerekia hua nie ndigerekia ndingenda game ta icio ukamba ukakindu gito free fall ya futi ta 3,000 free fall ni kuwa ikingite
Ritingita tondu they are experts. Parachute. Yes. Akinya riu hari akuingura parachute akamehingura pa. Na hiyo no uroyo ka video. Kugo enawe nduri boika. Mohanetio nake. Mwana urio kuo ni mundu wa nduthi atengerete urio munyitaga. Yes. Iyo ni a bit safe. Kuga nie ndekererio. Hapana. No, that is not even legal. Tondu no gerekeria mugoka wega mukagwa beach ni pa. Ngirici yaku 50 ikahio guo. Projecting ima. Yes, skydiving. Kwa mundu thiana the entire family. Na extended I have my 16 cousins and my 4 kids. 50. Yes. Adoigana. Ako ya ndege oike. Ni icio nginengera maica magwa magicenjia forever. No, gidi hale weri. Ya to kuro ya fata muno. No hale mundu ngiri aguraga airtime. Hale mundu igana hale weri ni nini muno na hale mundu igana hale weri ni muno. Tutigake igana na. Tuko tuhana ciara cia moko. Oi ma. No Ngai taririkana. Tuko tuhana ciara cia moko. Wega no kumenya atiriri. Be content with what you have. Yes. And aspire for more. No how content ni gere. He difference ya ni kindu gitagwo comfort zone. Yes. Guikara ningi ni wakinyire. Ndugakinya tondu wa wira ngiri 10 handu. Aim higher. Sexeni araugire atiriri. Yes. Tuiganire. Ngai na hinya. Tigo kinya. Mundu ni acokie ngatho. No igua muinia kina atiriri. Na kiria itari nakio no njetereire. Nani nemanyete ni utugana gai. Ani Nigiuga Ngai wakwa ndudathime. Oh, exactly. That's the spirit. Ngai oi dathima ringi. Thank you muno man fake. Kajira we mitambo-ini ya kameme Ararato na wendra kuona na gikonyo wa thoko ya Kayore ranjira besha ciena ku 227 ahare thiini wa paybill number urageria na njira ya gwikira 321. Oh yes, 321. Account name ni kameme uratunengereria tu ciringi 100 227 twina ahotani atatu aria tugukorwo tugitabania draw ihinda-ini oro riothe ngwirire o ithaa ni andu atandatu ndina 50 githaa-ini giki andu 20 gacumbiri kandeto jackpot 1 million bob mita wika hike pesa paybill number oro ringi ni 321321. Oh yes, account kameme ciringi tu ni 100 Kenya shillings. Ihinda-ini oro riothe tuthie thiini wa draw. Ayo ro George Kuria Zalimeka agwa ndari kundu amenya ku guothe twagweta kayona nie George Kuria twe nawe niku tumenyerete guku ni menyerete ndathi mumbathaga tu kuthie ukaigira tubai-ini twina gae gakwa George Kuria ri ni haria Barclays ingire cia Babarudu mtu hapa hapa pa aigo pirates ya guthe mai acoke athi handu heho hetagwo lollipop mtu hapa Nongiona na theka nduhoi ngugutariria tutari mutambo-ini na njira nguo ni turathie guo turite Ngai ni gutukinyaniria no turikinya shiro akubwa seeds na by the way na gutwikania na kiria na ferry. Oh yes. Leo ugithi South Coast ndugitwikanagia na ferry. Yes. Ndui twahinyanire kwe ure munginya kuhihia ni kuraringana kuri matwikanagia riu mundu ekuite mundu ungi nake ekuite mwiri na ungi nake na ngari andu matigananaga nitukiiganire no twende ningi ugikinya hau na kuri mathia English Point Marina nikuku ningi na Mombasa Ndio ukinjiraga kuri mathia Pride in Paradise iyo ndi meiguite mundu ndanaigua urutaga wira ku at least kuri mathiaga riri Voyager na kuo ri tikuhute kuri mathia Serena Beach kuri mathia makegotha White Sands. Oh yes. Na kuri tugithia hari uguo Sabasaba ya Mombasa ni kuri Sabasaba Mombasa uguo iyo yetu uguo ri ngwiciria North Coast ereko Sabasaba North Coast no maritwa namo ni marauka uguo kona leguo hau White Sands mano uguo agweta Sabasaba ndamenya team Sabasaba maina
Two Bros gashosho kwero atia thengio nundu wa kunyitirira aini to mwakocio yukiro geithi Anita Alex Teacher Dan we kure mwana wanya Ivasha nigwe turira gwikenera ndo Uratwamukira taragu atiriri gweta mikawe yo pio nigetha tugipost Facebook ri to pin location wadie guaya aya etagwo kujichocha kore mutambo-ini wa Kameme FM official ni ndrona timu ngima ni kinyire gatene ni wendo munene muno makiria ya mabura-ini maya makirithi mathi nduta wagesha umuthiri kajire mitambo-ini makiria Wanwe Jenga Kenywa Richex Ginga Bishop David Kimani Jesse Shege Ben Rotich Miatu Shirwa Uratwamukira ndani sana kuigiwa Mangu Martinez Keronda kuona rege Joroge Kufai ne Kifai MC Kefa Kinyozi Roja Wanya Makarati na guothe no Kameme John Vifrank Martin Wagu Catherine Wajogo na wakoria Ungwaro Samiwa Merera kumanya Ivasha na pole sana todo ni utigetwo niyo wa mam pole sana kuma guko gwa Kameme Peter Kamau thegio murera yothe no Kameme na ndrona Onesmus Captain Junior Simon Degwa ni utheru guothe Kameme kayo kamuigie mashawa goigwa theka Edwa Gakira ndani wa boy Jimmy Stella Malis wanaka jiro mitambo-ini Jessica kama ubuthia wau ba Membly bypass kwero watia Meshak Azizi ni dakuona wega Maura Embakasi Salome Karanja yukiro gaithi Lucy Karoki Maraf Bin Pechiz Joki wa Maragwa aide lejo de Vujenga lauga ni are White Sands Jothe Vujenga no ria Joey acio mwe muthuri kage wageire indo muthuri White Sands no ngerega mundu ri aikarite uru ri ucoke wigue mundu ucio ni athire na mbere ri tiathia White Sands mu bagari ni uthiaga ugurarite ngoro kana kege mundu wathie the Lamada Kilifi Bay Beach Resort oh yeah ura DJ aikagia mai kiria maguru mai kule Lambada mutwa danyitereko ndauga Lamada Tilambada nirona ni ade mundu wa mashinani ria bu Jothe Vujenga no kuhethiri yako kimatha indo tondu riri koguo tithia andu ahuthu samina kuna kwa rau yale hajeri wa uji no gaciruru kwina gakurucicio kabura keho to gaciru kahiu hau na kahoma ndi ageithie jeri wa uji muno bebe yo azalemeke Amina Mohammed kawa sukari no Kameme Onesmus Captain Junior gatondu guothe no Kameme ona ndrona timu igeto goretio ni gikonyo wa thoko kayore ni gukuonete Jesse Shege jathiwa iria no wa mucheki nimemucheki yuko sana Boni Thuku Esikenothi Nyandaro County Kameme wa Maria wa Maima hiyo rajira ithe wa Franklin Shiroga Saika Peter wa Nyama Jane Jesh Eric Ishu yothe me Kameme Merry Christmas Triza Mutahi nyararie no nenda kuona Bena yule mse Lucy Karoki Lea Diangoi Faith Le Parakuo Jane Jogu Bishop David Kimani timu nene na muno ino ni round 1 nitugucokereria na round 2 twabe tukunegererie besha we urageria thini wa M-Pesa paybill number 321321 account name ni Kameme gatunegereria 100 bob 270,000 shillings Cindy Waruguru amara kwithiritie 247 Catherine Joki namba yaku ikarekerera na 010 270,000 Kenya shillings aya ngiri 50 ri tutithie thini wa draw wega ta wega Ngoge gachohe namba yaku irigitie na 447 Oge wa ngiri 50 Laban Jenga namba yaku ikarekerera na 524 ngiri egenege 50,000
ndagika ici citigarite 13 ri Oh yes. ni cia kumathana na draw iria tugutabania thaa 8 cia muthenya. Oh yes. Na no tukoragwo tukinengereria andu aigana a mbere. No turengeria andu riri to ri mathi gukuiniri andu ta 30 tumaikie kanyamu 10. Yes. Koguo ni kumathana na mbeca ici ikinyagwa ukathie thiini wa M-Pesa paybill number 321 account name kameme shiringi tune cigana igana rimwe DJJ Asabira gerika Nagikoyo rikana nyumba itira Kagero nebaketio monone isera yaku Nebaketio monone isera yaku Karika Asabira gerika Nagikoyo rikana nyumba itira Kagero nebaketio monone isera yaku Nebaketio monone isera yaku Karikari Aketire nebama Gregorio Nejohi posegwaku Winoka kosiegera Mozurio yo takura nete kurea Nakoira nagosiara Siarete kasia onda Nagosiara Siarete kasia onda Karikari yokomeja Tatome jena ogere Neo haganyo hijega Enyua gwade ikoka ikaina boli Kona beso, iwaga tora nyokwe. Waga beso, yukaki andorome. Kesego kahena niyo, ramia dia siana ikome. Kahena niyo, ramia dia siana ikome. Kari kari. Otumia wakati kire tasi komala niwe mutu na siana ale kisi. Kole anduri na kime tago mayo ya dua kere wake wahani re muyano. Kere wake wahani re muyano kari kari yokobe. Takome jena oge ne oga duija. Dani wa kole koka ya kaya muna. Kuna mwene na mugini Madaru mboga na marenge Nangwase Masani kawana iliangi ya pareto Nairobi shamba ya maika Ando aito Nemowe gutire ando hange ando kenu Ada maika ragatauni Arata Umenye muturangio ni kanda sia migunda Kanda sia migunda Mokona wayu wana matunda mega Nairobi muturangio ni kanda sia migunda Nairobi muturangio ni kanda sia migunda Mwili wa kameme Score big with Absa Card Assist this festive season. Stand a chance to win the ultimate VIP Premier League Sherehe for you and 10 of your friends. Get a classic treat. Uriku
JJ. Scroll big with Absa. Poa sana. Hujatuma bado? Nimekutumia tu saa hii. Bado. Sina mako inaisha na 23. Hapana, ni tufu. Wewe umetuma to the wrong number. Ya. Wacha nipigie Safaricom wanisaidie. Hakuna haja. Mambo siku hizi ni self service. Forward your message to 456. Sahi ureverse. Wait, kweli? Hata mimi rote nilikuwa kama wewe, lakini siku hizi nimejichanua. Na next time ukisend hakikisha kabla usend, sawa? Ama better still, kuna dial *334# kutuma M-Pesa, ndio hakikisha kabla ya kusend pesa. Halo pole jo. Usijali kuteleza sio kuanguka. Shukran. Sasa ni rahisi kujisaidia na huduma nyingi kutoka Safaricom kama kufanya M-Pesa reversal na mengineo bila kuongea na customer care. Kumbuka kuhakikisha jina na namba kabla ya kutuma pesa kila wakati kwa kubonyeza *334#. Mambo sasa ni self service kutoka Safaricom. Jichanue and take control. Score big with Absa Card Assist this festive season. Stand a chance to win the ultimate VIP Premier League Sherehe for you and 10 of your friends. It's a classic treat of a fully paid 5-star match day viewing experience at an exclusive venue and a surprise virtual hangout with a Premier League legend. The winner also gets to take home a state-of-the-art home entertainment system and an official signed football jersey to enjoy the rest of the football season in style. There'll be weekly prizes to be won when you spend and pay with your contactless Absa card. To enter, simply pay with your contactless Absa debit card or credit card. Visit absabank.co.ke for more information. That's Africanacity. That's Absa. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Terms and conditions apply. The official African banking partner of the Premier League. BCLB license number for the card assist 002684. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu okĩrorera kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Merry Christmas and happy holidays. Nyanya yatigari ndagika ithatu mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Thomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua. Mũtũrĩre ndendaga itherũ. Andũ mathiĩ ũguo makaringa ihiga no Ngai nĩ mwega. Marĩ Ngai leo mũthĩ ĩno yakũririkana the board chair. Gathaia Dennis the sheriff. Yani mena mũthee Kiengei guka wanyu city. Ihinda-inĩ oro rĩothe by the way. Kwa njĩra thaa 10 megũkorwo harĩa rĩ Kamidi. Ona ndĩrerwo nĩ makinyire. Makinyire there home carrying from there. Rĩu nĩ gwĩbanga hau ũguo. Kamidi supermarket Kiambu town. Kwĩna mĩkahũro offers citarathira. Discount mata. Akĩrĩ bei kũrengwo ithanwa. Ndwĩkinyio hau ũkora board chair mũthee Kiengei hau mere tauga makũhe kĩheo. Mena iheo mama. Yes, tũramemerekia moko kũhetũkĩra action station. Oh yeah. Nĩ kũgeithania. Cemania na njata ici ciomemerekia. Koguo wethagathaga we mũikari wa Kiambu matũra marĩa marigicĩirie we ũrahũthĩra Thika Road wĩyune. Ni harĩa Kamidi supermarket. Yes. Nĩyo kameme ũkorwo hwainĩ wa mũthĩ. Mabũra-inĩ maya makirithi mathi ndĩrenda tũcokererie mwago wa tene o ta ũrĩa twaririkana
turirikanaga kirithimathi yari na cama tene tukigayana thota wa kuka tukirumanira kanyama gacabaci ikunda ria kuka kirithimathi yari na cama muno cera nduka-inĩ kana supermarket wigurire umuthi thota wa coke githimio giothe kirio kwenda bei ni ya muhuko waku ucokie makinya mahau gabere mwago uyu wa coke. Oh yes, absolutely. Michael amesa wisiwira kabisa. Of course it's #Magic Coke Christmas. Cheza loto sio ndoto. Hena draw irathi na mbere riu ihinda-inĩ rĩrĩ na iratabanio ndagĩka ici ona nĩ thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩguo gũkorwo ĩgĩtabanio kũguo ndagĩka ĩyo ĩmwe wĩnayo nĩ kũguthũka harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku ya gũkorwo nĩ ũkũinũka na mbũrici 10 kuma kwa loto. M-Pesa paybill number ni 77700, account number hadi ni kiugo kameme, amount ni 50 boba ginyagia 1000 Kenya shillings. Reterera gukoro okimatha burishi hida-ini ororiothe ona besha farifari ndacokereria no gukumenyithia mega Christmas ya loto sio ndoto. Cheers loto. Ndakwira turacokereria makinya mabura ma kirithimathi ma hau gabere twiciana uria twakenanagira tugikena cia koka na aria twendete aciari aitu acucu aitu aria maturerete ukana uririkane matuko macio thiguku yagagira kwagira mahinda macio nimo turenda gucokereria na kirithimathi no thi wigurire thota wa coke duka-inĩ kana supermarket hakuhi nawe nigetha tucokie mwago cio. #Magic Coke Christmas. Santa turacokereria na mbeca gatawega. Oh yes. Ngiri magana meri ma 70 to 70,000 ni haria 321 account kameme watu ikira igana hau twina mbeca we ma 50 aga kumi haria ngiri magana meri ma 70 no turinengera mundu mwe mitereko 1 million Kenya shillings shiki hada wega thaa ikomie. Turacokereria na muhonjo mshanjamuka kwiga gara skudi ya Christmas Express na ninjareri ya Africa Sajjen Ngoni Wa Thuita thaa inyanya hetoketie ndagika 1 thaa ukimenyithio ni NIBS Technical College ni kihoto kia murutwo kurekwo athome kothi iria grade yake iramuhotithia guthoma guko NIBS Technical College twitikitie ati ni kihoto kia murutwo wothe kuheo mweke wa guthoma kothi iria gukenia ngoro yake. We murutwo uri na mweke NIBS Technical College guthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na igenyigi. Intake nerathie na mbere tucerere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakwena railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kameme kayo kamoike DJJ Aka ni kameme kayo kamwingi ona kinyi mwendwa ni ugikinjukagio igukindira ndeto muno ti kwabata angekorwo mwendwa no uge undige inundu wa ndeto itangiura mukua tohera mairaba tohera maidia oi misituragio ni gukiraniriria die for me my lover die for me my dear oi misituragio ni gukiraniriria. Aka ni kameme kayo kamwingi Emesie mwendwa wa miona ni ndogo nigituragio ni gukiraniriria noe umbere akwa no gwacibu ikinya kingi gwathi ukanjitira thuri tohera mairama tohera maidia oi misituragio ni gukiraniriria die for me my lover die for me my dear oi misituragio ni gukiraniriria.
kone koyo lenta imetarina na murega pero kwenda madare hakireto Akio anda kone koyo lenta imetarina na murega pero kwenda madare hakireto Nego sokayu no gejo gira nego gira Nego sokane dare la mwendo nego sokayu Kira kurina okiwa gano ya pastirete Ogire nego quiero que aquí gane voy carajo Dígale curina okiwa gano ya pastirete Ogire nego quiero que aquí gane voy carajo Nego sokayu no que dio guía nego quiere Nego sokane dale la muerto nego sokayu Mwago hali ya Ocean DJ 254 Gaka ni kameme kayo kamwini Esa mioneria que na ungia no kachokera Nigetiga kaka hetire ne wikarayu Esa mioneria que na ungia no kachokera Nigetiga kaka hetire ne wikarayu Nego sokayu no gedio ngia ne ugire Nego sokane dale la mwendo nego sokayu Nago da ido sope manjeri abe biogeria Nago kono penjero mbuwe nego desario Nago da ido sope manjeri abe biogeria Nago kono penjero mbuwe nego desario Nego sokario no que dio mira nego quiere Nego sokane dale la mwendo nego sokario DJ 254 DJJ.
DJJ 254 ayo ni mixi kwagera metaboini ya kameme kayo kamo ike shanjamuka kwigagera squad ya Christmas edition kajetanyereria Africa mudhoni wa wainaina tuna seki jen Ngoni Wa Thuita 20014 kameme FM official ni turakunengereria ukeditheria ikirithi mathi mabura-ine maya aria wendete arata kwere murutaga na wira aria munyitanagira kundu gutiganite na andu mohanire andu marekanire watadi ndiko mwaka uyu ndiramenya he kindu gwitagwo kurekanira na kuriganirwo hota korwo ati ni wakiohera mundu no kuriganirwo ni uhoro ucio gucia ni gukoragwo na gathina no Ngai agituteithia tukoragwo tumbitwo na nyama na thakame no Ngai agituteithia kaba kuohora murigo nigetha unyite muturire na igoto nigetha 2022 maundu mambiririe wega. Keta Fande salute rajera mwena budia wa bakuma kule mwena wa Membri. Asante sana na ukajira your family uramedera Merry Christmas na prosperous a new 2022 kule mwena wa Nyahururu mairo inya wa family ya Baki dakwira ate Baki etatiga Regio mono vita shege kuma kule mwena wake ya Bogo Nyaikuru kamenyithio mitambo-ini Dr. Hook Kikuyu kwerwo atia Anthony Ng'ang'a wa Dynamic Security ukajira mwendane ndane na Joe Mutweri wa Spikes Farm Feeds muko ndani sana na ndrona kule mwana wa Thika jua kari gwothe gwikiritwo kameme ino ni ndumiriri yao njira no kuhategera haria 20014 ngereria Africa toro mwena wa Ruiru twi mitambo-ini hena haria Kibo kwina rori igwete farafara mwena wa guthie na Thika na hena jamu nene ni haria toro. Yes. There is an accident there on the service lane kogo mundu rathi mwena wa Thika ri avoid service lane ya hau Kibo au no hanyitanite kunyitana wega ona ne ndona thimu ne okoragia nayo na ari marugamirire traffic muno cio. Yes, exactly. Eni kogo tuthie na ufacere nu thina okoragwo ki mundu wa matatu ne arenda kupenya uyu nake ne mucerere kogo tugithie ikinya tugie na wikereri taratibu mundu ne umete ne banga mathaa wega ndugwikorwo gitengera barabara. Yes. Jogwa trench coats onayo mitambo-ini uranjira hau hakuhanira hatikoragwo he hahuthu no isa kijende turathie mwaka mweru. Oh yes, 2022 ne kindu gitagwo mundu no ndirikara uguo nguguraria sa kijende ngoro ni ndeka kaundu gatina gukenia neguo kuohera ri kuono njuge ne ndakuohera no kuriganirwo kuriganirwo kuono gubataraga ihinda na grace nene muno kuriganirwo ati ni wahite irio that takes grace and a lot of patience. Ngai arotuhe ngoro eyo ya kuhania na kuriganirwo forgive and forget. That is the thing. No kayeke ngwire basa taithwe nyararire ate ode guohere. Tell me about it. Guteo gutiri ati horo wa nyarari kana arume ukitupa utawaiza hau nama ono inyu ni mukoragwo na kiundu kingi gia ku move on ihenya kidia twikaga ri ni kwiyumia uria sa James yainaga but kwa grao the vitu ni different. I will not forget that ni one day ire ona ogende jema oria mwenake riu thaici ire itangike mwenda tiga riu we njiraga kuigua Gatonyo Mbogo mena kiheana advice ati kiria kiega ri ni umuhenereria coke ucoke umute wirihirie kwiragwo ri we tuwe wateirwo umerage we ni wa mutei watu you were not fired, you resign. Ni muturire no mwagaga tari winyuiri nyu mwega thina ungiona relationship ra work
mutiraga mundu muthiaga tuthiete niki gitumaga mundu ndwitenyarario mwire ni ri uria ndona hari hakinyite ne twandeti mieri iri ni ndiretha mutumia na ndirona tongi fit ni ndiretha gukurelease ngai ni gukuhe mundu ungi na kiria gwikaga ri kiria gwikaga ri ona mundu nake ni eroraga ndwikorwo we ura ni kunditwo uranditwo mundu ni eka kindu gitwa self evaluation yes okay makira kigeranio uria how am I faring ndungituika na nikiona riri na nijira yetu especially ya nini anake awona mwanake munyuana ke utura kiafu we ni to short to vodka na shisha na ki we turira ati ndukaruga we turagia tuthiururukagia metha kwa metha na sausage tuthiururukagio guo na mutura mukarigwa atiriri niki arume matahikagia airitu aria manyuana nao no tariri nui he kindu gitagwo rough work he ibuku ria rough work ndarikana ria waguraga kando banga ria kwamba gwika practice wona ni karaingirana ri ugatwara hari ibuku ririku riu riri ringi yes wega kindu githeru na rough work ino ri ndunginutara mwarimu amaki ona ndungiendone rough work omekagia desk ukoa ibuku ria itheru ugatwarira mwari. It's the same thing. Oh my goodness. Lose your ajumunwana when we was your matika your aithi. Hey, masio ni mataro. Yes. Kwa dorore. Because no one will submit their rough work for marking. Kugo tukora to rough work. Tori bana we uria kiure kiuna mundu mane uragia tiriri. Oyo uri gutiri hindi atajiraga niko sijui wapi. Niko sijui wapi. Tu ria tukagia mwana ri akahorerio niki. Ari ogithagia ri. Yes. Kugo ni kuga ni wega wambiririe kwirora. We munini. No. Ati jemo alinitupa juu na mhate. Nitupa na nilikutatu ni jaba. Tulikuwa tunavuta na yeye. Azin tupa juu ya jaba na tulikuwa tunachana na yeye jaba. Kwa nashikisha na yeye. Hata tools ni mimi nilikuwa nambaia. Na bwana nitupa tu juu ya jaba. Aliangalia akaona sasa wewe na jaba. Ndio kuchukua ile muda mrefu. Kugo bodo dagechote. Mimi na boyfi ate tukuda ginya rushini. Ati chali yangu. Ako ne muthuri go that's another thing all together so ne mwagikaranirie. Those are your choices. Yes. No, what you are being dated. Uranywa ona gukira uri rako date. Uko jaba full time. Ndio wanakwenda baby twende home. Sisa ni wewe unajua paka maflavor zote. Wewe ginya ikara uri areheragio sisa ine nigetha ndigachoka. Na ni urenda twarira ruracio. Wewe ginya sisa ri ya choku muno ri yeheragio muhu eugagwo. No renda ati guthio ati ni icoke thutha itingicoka ase wasirudi ugutura nguraragio ngoro. Yes. Ay. Etagwo Dideko. Andũ nĩ makirekanire nĩ ũndũ wa 2022 kĩine kĩrĩra ũguo na thĩ njogu wa trench coats ajenga wa thitima ageithio nĩ DJ Smiles arajĩra nĩ rori tirori ni matatu tirori ni matatu. Yes. Ati na andũ igana ona nĩ magurara. Oh my goodness. Ni haria kihingo-inĩ kia GSU the new gate au service ni ya Kibo kana nĩ haria Nibs tikuramenyeka wega ni hau mbere ya Nibs. Tukorwo tũrĩ abacĩrĩri makĩria mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Nĩ tũkũigua rũrũ Dideko cihandĩte wega thaa inyanya kahĩtũkia ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma
diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa Thuita Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Oldom na Tourism. Intake ya Januari irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Muratoka kameme kayuka muige diwe kana ni ura menya no koroke download K24 Plus app wekenere mabro maya makiri thimathi na ifidi shitarathira cia soaps na telenovela thenema videos nyimbo mwago wothe waginyagia thenema cia guko bururi-ini na nja ya bururi uthikiririe radio ciothe iria cirungurwa Media Max ungime download ihinda-ini riri ni ugukorwo gituthikiriria twina Gen imwe kwa imwe kameme kayuka muige download K24 Plus app omothe kumwa Google Play Store kana App Store ukenere mwagoyo wothe. Hena andu aria mahotana mburi na ndiwe kana weitari-ini riri thiini wa Cheza Loto sio ndoto. Agikorwo ndunaona hamweke uyu ni ihinda ria kuria kuguthuka haria thimu-ini yaku weterere draw ya thaa cigana thaa 10 cia hwaini na hena ingi thaa 4 koguo guthurana neno ya thaa 10 uraguthuka thimu-ini yaku wekira M-Pesa paybill number 77700 account name ne kiugo kameme amount ukageria na gatagati ga 50 bob ginyagia 1000 bob ukorwo itari-ini ria kuinuka na mburi na loto. Turacokia mwago wa hau gabere na thota wa Coke riria twakenaga hamwe tukagaya na thota uyu ukiria kanyama gacabaci ndakwira gutire mwago wari munene tocio riu turenda kururumukia wega ucio mayu macio mahanja macio mabura-ini maya makiriri mathi 2021 guthuka duka-ini kana supermarket ye hakuhi nawe ukorwo ukigurira thota wa Coke. Oh yes, #Magic Coke Christmas. Onuthu ithaa kwina mundu urainuka na mbeca atigaria ndagika 8 wahota gukorwo niwe ukuinuka na mbeca ici guthuka haria thiini wa thimu yaku tatu atana guthuka ngomenyithie hena Musa Kemoi, Gabriel Njogona, Mike Kemboi, Enoko Okutoi na Janet Mukunye mahurirwo maita mbeca ciao. Ugikorwo witari-ini riri uririkane kwina uhoro wa guthaka na 100 bob ugakorwo thiini wa itari ria kuhotana 30,000 na guarantee 10,000 cash bonus. Kwina motorbikes, shopping vouchers iria ugeinuka nacio noraguthuka haria thimu-ini yaku ukageria na gategate ga 20 bob ginyaga ya 1000 bob. Paybill number 150 account number tinamba cia kuithatu cia munyaka ifugo ginyagia keda tatua namba 3 sasa. Yes. Oderira wa Janet ni Friday no. Kigocho rwimbo rutahana muthenya wa murekio 24. I love it. Yes. Na Martin wa Janet ri akoro aumagaritio ni ndungata cia Ngai kwambiriria thinashara kuria Ihura Stadium Muranga. Tutirakorwo na Pastor JJ, Apostle Teresia Jenga, Bishop Jane Kingori, Pastor Beth Chege. Eguthi cia Kigoco Ben Githa Elois Kim Muigai wa Njoroge Ciro wa GP Samiro Ngogaru Engineer. The list is endless. Listen to that list. Muranga, are you ready? Hi DJ Fatso Kamoko Jose Gatutura. Kuingira ni free. Ndukeyumirie. Alright. Safaricom ni makureheire uteo wa furaha gayana gikeno na family na arata mabura-ini maya ma Christmas kuhetukira uteo wa furaha. Kumenya maingĩ ciĩgiĩ uteo wa furaha kuma Safaricom nĩ hwaĩ-inĩ tukihumuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingĩ negithiaga na mbere na gutukurira maitho twina hinya wa kumenina tungirumirira mawatho. Wa mbere reme kundu kwina muingi wa andu, keri tugekira mask hindi ciothe, gatatu oigwa ta we murwaru ugathie kurorwo thibitari, na kana turumirire mawatho mothe ma ministry ya ugima wa mwiri megie COVID-19. ne tuikare twi right tunine gutherema gwa COVID-19. kameme kayuka muingĩ tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town 101.0 FM mutambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thenema, series,
tafarira cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu ya ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Athaya ndironire maikara na Ngoni ri ndũgũgũteithĩka nĩkĩ ũkũhinja take ingira haha tũthiĩ kũ yona macani mũtu wa ngima mũtu wa ngano nyama njĩthĩ kwanja nginya hĩu nĩ kũrĩ nĩũkwenda nĩ njega maburi nĩ mega betri ya ngari nĩ njega jeki maguta ma kũyaka na ma kũruga ona mũrĩ mega turori yaku nĩ aihũra wega biũ na ndingĩthũra kuongerera juici ainya rĩu rĩ indo ici ciothe ũranjĩra tũgũra tũrarĩha nakĩ ndĩrakwĩra guo tondũ Kamindi supermarket makĩrĩ na ofa Kiambu eni Kamindi Kiambu na nĩho niĩ nawe rĩ tũrathiĩ hwaĩ-inĩ kũhũmũkĩra ũihũrie kĩondo. Kamindi Supermarket ni mokite na kihitahitano kiretwo Boresha Maisha. Kuingira thini wa Boresha Maisha na Kamindi urabatara kuingira Kamindi Supermarket hakuhi nawe wike shopping ya ngiri imwe guthi na iguru na wahota kwihotanira iheo. Kumenya maingĩ megie Boresha Maisha na Kamindi Supermarket ikara mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Colors come alive like never before. Ushindi with Oxy Bright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of Oxy Bright. Magic of Oxy Bright. It's a brighter life with Ushindi. Tago mafatibu ya mwaura tokete thokona hauru kugira nduthi ndagurire na ngiri imwe na magana mana ma 53 nduthi ino yakuma kwa hauru nimefagĩire ita transport na guteithagĩrĩria mamwito muciĩ tumawĩra twa hapa na pale. Christmas yajetie tene gũkũ Royal Mabati athondeki njorua a mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena super brand mark of quality. Wagita nyũmba yaku na Royal Mabati ĩtĩkia kana ũrege megũtũra makũgitĩire kinyagia ũkoimia mbwe. Na rĩu mena Christmas offer kũrĩa marakwenderia mabati bei ya thĩ mũno ya kwanjia ciringi 430 o ibati. Nayo wĩhĩka wĩkinyie factory ya Royal Mabati ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe bũrũri-inĩ ukenere ofeno itanathira. Royal Mabati noyo super brand ĩrĩa hĩtũkie gũkũ gĩtarũ kĩa East Africa. Thimũ nĩ 0722638383. Royal Mabati, we are the best. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Christmas ino ndũgatigwo na thutha. Tatua Christmas Bonanza irakuhe mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 500,000 shillings o mũthenya wa Sunday. No uinuke na nduthi, shopping vouchers, mbũri na iheo ingĩ nyingĩ. Na bado wahanania namba ithatũ cia mũnyaka ũkehotanĩra 300,000 shillings na kwĩna guaranteed daily bonanza bonus ya 10,000 shillings. Thiĩ kwa M-Pesa, paybill ĩkĩra 150 account wĩkĩre namba ithatũ cia mũnyaka urumaniriria na kiugo kameme. Amount ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 na ciringi 1,000 wĩhotanĩre thĩinĩ wa Tatua Christmas Bonanza. Gũthaka no gũtuĩka kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno na hĩtũkie nĩ ciaku. Kambuni ya kwendia maguta ya Shell nĩ ĩrakwendithĩria thigũkũ njega na ihinda rĩrĩ magakwĩra kwĩna Jaza Raha harĩa gĩkorwo wĩ mũtwarithia wa ngari wona wanyua maguta ma 1,000 kana wĩ ndereba wa nduthi ũnyue maguta ma 300 ũrekĩrwo thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza Raha harĩa ũngĩhotanĩra iheo mama. Kumenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya kameme kayuka mwingi. Mahanja magafira riu nĩ hĩndĩ megũtata itata rĩa ũkĩ na riu K24 TV igangari gũkũrehera action ya rigi
tunene thĩinĩ wa the live kĩmera gĩkĩ the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe ũrĩroragĩra live and director thĩinĩ wa K24 TV kivumbi chatifuka. Go TV imefika na inashika. Leo wena shilingi 1,299 wena Go TV Plus, wena decoder ya Go TV na mweri mugima wa Go TV Plus wirorere kire giothe weriragĩria. Kumenya maingĩ ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingĩ. Mutu mwega wa kuruga cabaci njega, cabaci iria yonora, cabaci ya Bekex. Kumenya maingĩ megie mutu wa fulka atamakwana ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingĩ. Togo kuruwe gitongana dowe Unclaimed Financial Assets Authority mena indo nyingĩ itagiritwo ni ene. Ruhonge ruru ni rwihotorete gutigirira ati indo ici ni ciakinyira ene. Kumenya ndeto makiria ni oroshine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayo ka muingĩ. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimo-ini yaku. Hora *550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora *550*4# ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4# wamukire mohoro thimo-ini yaku. Royo uhotithetio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kameme kayo ka muingi tugikuendithĩria thigũkũ njega. Njĩtagwo Kinyua Iratu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Maono Lads Limited. Nĩngwenda njokerie kameme kayo ka mũingĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kwonjorithania na ithuĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2021. Ndũkoretwo wĩ mwaka mũhũthũ, no Ngai nĩatũteithĩtie tũkahotana. We customer itũ we watwĩtĩkirie na aruti othe a wĩra a Maono Lads Limited. Nĩngwenda ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega, na nĩ wega kũririkana ona arĩa matehotete ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ ihinda rĩa thigũkũ. Ndĩramwish Merry Christmas and Happy New Year 2022. Na mũgĩthiĩ gũkena nĩ wega mũririkane korona ĩrĩ okuo, koguo mwĩre nĩgetha mũgacoka mũrĩ agima. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Merry Christmas and happy holidays.
selector Eastern Central Africa, this side of the Sahara, DJJ money 254 Hundu's finest. I love it. Haya tigire kuwe tora wega Tabania kama mekeuka mugeyo keithi hari ukiri county ciothe 47 diaspora hari hothe uri mihango-ini yaku gatho kuma ngoro gitina ni undu wa gutwarithania na ithwe mwaka uyu wa 2021 tumaniriirie hamwe wi murata kuna wi murata ngoro-ini cito na tugakuhoera nini ni hoyagira muthikiriria muno we akiri mama akiri customers tu magio matigo tuthikiriria na nene itu no mage bata witu gutukana rathikiriria we muthikiriria no wabata oruzine njeraga ngai mwathani aria ndirahendeto uria ndirahendeto ni aciamukire thiini wa ritwa ria mega na imugune ma akena na theke akienda kana tekwenda Sekimrindu wako akitu kama na mako macho ona yandu maratheka one makenete one yes we mawira manyu ma iti mahuthu era kwanja waguthekia nduri no guthekia ndu tita wako ina rwimbo no ina rwimbo hiti one no ro ine event ithano muthenya umwe you cannot give the same joke in 5 events yako guthajo gukera yani uraheanite kwa wajani mundu acokeraga kama thirio mathirite agikuringa njogu kauga atiriri coco witũ rĩ nĩ ndĩmũĩ wĩcirĩtie ũrĩa ũgeretie wĩcirie rĩu wĩka atĩa ũkagũtha rĩu kĩnjũgũ kĩrĩa ũkerwo nĩ yake ngei ruta yaku indi wirutanĩirie mayao ukigere rĩu gũ sound rĩu technical kuga ndwarika tũgĩcoma photosynthesis na kĩndũ gĩtagwo binomial nomenclature na mitochondria ma Karibu for example nĩciragia tugathiĩ matu-inĩ ũrĩa wathiĩ No, a joke is a very serious thing. Oh yeah, the neck wa mukirona no expectation ni ati andu me kuka hoka inioro. Yes. Kwanza wakaigwa comedian akinya handu ugatiriri. Wapi makofi yangu? Orera ikaro heni twati. Wapi makofi yangu? Onake ni aliguo meku. Comedy is not easy. Salute kure kania itu andu agima na kwanja riu kuri itongothekagia matitheka hua makerekereria ati kwingaurira we ugutha joke cia kumatiratheka ta kuria kereni uni nguririkana riri our good hero the late Mishuki yes ni andu ndathiete kuringa comedy kuria winter ukinyitwo gani ari ha front line MC of the day yes kiuga joke cia kwa no mathekire ni agutheka anyitete mukwanju wake uguo omagarite uguo ndare kiari angoria kejira atire kejana kuja come here kidigo kaida kali muthuri uyu the late Mishuki kidigo kadi murakari kejira kuja ukiauka you are very funny umenichekesha sana no you are fio maneno yote unatoa wapi very funny na ne baadaye I'm still laughing mwanako ni atuthekia muno akihema wira mangita matatu mamwo hiki ku Windsor I'm still laughing watuthekia muno he's very funny ko andu hari uria ma appreciate na wikirio kindu wega kwendakire wira mtuchekesha sana I'm still laughing that man keep resting well na kimenya he magongona namo ukoraga andu kirathi kiria mari ni matirenda comedy ya gukenerera yona ni ukoraga riri mundu ni ukuhete wira ri warikia kaundu weta mwari ari ni agwita kando akwira uka Ngoni ni ngwenda to rectify a few things mundu ucio wamba weta ri ti Mr. ni professor ni kurunga hau
Kulunga haulu kulunga. Todo menyerete goko wapi kelele ya sijui nani. Ndugetie nduru andu aya matienda na maundu mau. Ura ikaruheni. Andu aya wari ngawira bakuria wagiri nime ukurira ruhetia kumitia ruhe. Nae ndo hangingwe ndoru ngembwa na MC. Haha orera andu hora irohe. Hau ni hega hari urabazie ne kugatigai makoro Kwera gojia mta andwa eheria makoro haha tondu andwa ne mapilot na ma engineer matianyite ne maundu mariko maciorauga. Yes na ningwenda watu kuhuthira quotes cia ndo ka tribute okauga ucio waugitwo no togutemania ciugo na ningwenda rere andu aria live band mehera-ini iyo matigukite kuria ti mundu thia wire muhutu me aniro riu mehera-ini it's not allowed tio mekurugia irio megukite wira Nolu munene mabaga kuria niguo mahote kuina mundu aria kuria umire na watu ikare goko mashinani andu live band na andu ambisha ni mehera-ini ne macagure maundu meri marute wira kana marie twethe andu angi magitue kiagenia itu da urabisha manyare in the band mauri taini yari ni ukwira andu akumehera-ini ne irio icio ni ciageni nye mukire wira we aso gaka atiri ngwenda aini ario maraina moke haha mbere akiro muini nda kuma na ku thutha ndauga moke haha othe tondu ne wapi kelele Chiru wa GP meguka haha othe umete na laini na wanjie na Samido kiro Samido ni worigagia ndauga anjie ndi murihe mena protocol ciao ndauga anjie guku twirikia na ngaruia Ngangelagia muno akiuga Luke wapi nduru Lirikane tuli na besha murata wa kameme kayuka muige 270,000 270,000 Kenya shillings na 50,000 hari andu eri githaini giki Asubere kadeto ne draw ya 1 million Kenya shillings. Ragundo kathi mwine ya kuempesa paybill number ne 321321. Account name ne kameme shiringi tu. Na igana limu ihida inororeze timu ya kwa ihaha. Hetoketio ni ruhoge. Wagotorima shiodhi. Oh yes. Ni udu wa waragani ya kukunengereria besha ishi emwe kwemwe. Oh yes. Tukiwa sawa to the live and direct. Then you are draw number 1. Wagaithio muno ni Mr. Wainaina wa Kagoya kana Shakes na mutumia wake witagwo mama Mwaura na chairman general kugeria na family yothe ya bari ya Kagoya hari hothe mari ni Merry Christmas and Happy New Year. Oh yes, thank you so much mundo wetu Dirango limika sana yadhiwa iria how are you sir Nazalimika thank you muno fundi mamuluki fundi wako mitamboni thank you muno Kentek wa Kentek Contractors mwakiwa oma wa nyumba Monica wa Kariobangi no turakuona thank you muno Alex wa Jamii Pishori Rice asante kenywa wa maono miguda ndithira nikikaga neko giaga gora migoro giaga yeni we engineer Joe Wawero John Zalimika na engineer Bob wa Fortech Builders na Pastor George wa KAG Marafa na incoming MCA Wetaidia Ward Patrick Mweberi kana Mweferi kana Joy Stores wako mitamboni MC Muthede genye Salimika sana my good young brother
Kuija muno nde. Live band watoke kwa line bwana. Keji wa bypass Nyaikuru kwero atia. Kokero atri. Njokuwe wa heana ri. Njokuwe wa heana yandu aria maire mbembe. Ondocio wina criminal aspect. Nyogo sanitize jokes ciaku. Toko ne kwandikare mbere ihani maiye. Enjo kuagwe tabari ohoro wandu afangi, that is narcotics. Kuredo magucetie kushamba kundu. Unia mauga ati mundu agucirie fangi akiona kiurageciria na kingangi. Ondo cio ni ura promote kindu gitawo drug abuse. Ningwenda choose your jokes very wisely. Get creative. Tena ciana cia international schools. Ciana cia ugurungi cigwetera bangi. Njoku na maundu mangi. Get creative my boy. Ni wamba wauga guko guo uria waigua tunyoni tukigamba maciringi tuikageria nguku kou ni gutunyanya. We celebrate our comedians. Kazi ngumu bwana. Serious comedians. Ya mzee kiegei. Ai ai. Kihejo. Oima. Yes. Kazi ipo. Kina moch, kamoch. Hii story na kwa na kukwea. Chef Gathemba wa Nyathiondo. Oliga jo kulemo kaigwe kata motivational speaker. Ninyoka iwe mundu mwekira udini ori atiri. Atiri. Aunja karieri. Tatokoza ujerio. Tokwetagi madakwira. Nikikojo igwekira udikiho. Ukora taru ne muteti acokaniriria andu. Na andu acio ni mekwirirwo ciringi 500 na tianengere mamatithekaga. Awere ndaguthie kwenderia andu guoya hau. Andarokereria kumera atiriri mutumia ni wa kurathirwo ciana. Sindudi kuyendera. Koguo. Kito sakari wa ndaro koguo. Jetagwo Sek Jen Ngoni Wa. Tiga kwandirira ni twaigua. K24 app na indo ciothe hamwe kwigarika kuigwa mwago ta uyu live kameme kayo kamwige live TV kameme TV na K24 TV rari horwa videos thenema nyimbo roho na tafarira ciothe cia ciana rari horwa thenema cia guku bururi-ini na nja ya bururi iria cikoragwo box office kuma Sony na NBC Universal thie kuria thini wa thimu yaku kana computer download K24 Plus app kuria Google Play Store kana App Store ukenere thenema ciothe na uthikiririe rio ciothe cirungu wa Media Max. Kuri andu mekoro meho mari low opinion ya famous gamaruga ndakoro ndamenyithio kwina andu aimeme go ni ndigethikairia imeme icio ndirake mamenya kila maletwa ati imeme kila maletwa mao renge ndamanyithio twina ndesigio ce okaine gathaia ciane bonditea twina muthe kengei watoria kwanda rama ukana mahanja ndio twina Washington yona kego kunia kumugeithia kero ni gathuki mundu okera unio hariaga wakasungura ndaugo ria ngiandikirwo ni mukamu ngwete ria murenda na coka ndakimenyithio twina ngi uretwo kihiju keu ni kiuthanio twina ngi wetwo muthoni nake no kumugeithia muthoni Roge baby top twina mburu mburu ni uriku
na wa ng'ombe. Hau nĩ nderwo nginya tũrĩ na gathuva. Ng'ombe ndambĩrĩria gwĩciria nũ. Nderwo tũrĩ na gathuva. Nĩ bi gathuva men bi. Nĩ ũcio gathuva. Na mohoro-inĩ twĩna ngĩ. Engio mohoro-inĩ. Ũcio wacira nĩ egũtũgeithio nake. Andũ ekĩre mahanja mauge ngengecwa. Nĩ mũigua mũndũ ũrĩa ugaga ngengecwa cia kameme. Ĩkĩra njogu. Thaa icio ndirĩ. Hena ũngĩ wa mohoro. Nĩ ũngĩ ũkinyĩte ũguo. Danieli Wainaina. Na Robert Mwaura. Mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. How low can you go? He indo cirathiĩ na mbere gũthogoranwo kũrĩa thoko-inĩ ya kameme. Kwĩna bike ĩrĩa nĩ boda ya wĩra, bike ya wĩra TVS HLX 150X, na kwĩna fridge, kwĩna cookers, kwĩna karamisheni, Hisense TV ina subwoofer, kwĩna thimũ ithatũ cia Samsung Galaxy M31, na mambura-inĩ maya makirithi mathi nĩ ihinda rĩa kũinũka na kimwe kĩa indo ici ũragũthũka thimũ-inĩ yaku. M-Pesa paybill number ni 77892, account number ĩkĩra kiugo zawadi, rũmĩrĩria na mbeca nini mũno makĩria na cia mwanya waya gũkorwo wacigweta nĩguo gũkorwo itari-inĩ rĩa kũinũka na indo ici. How low can you go? The Professor Moffat Mbuthia. Nago Moffat Mbuthia Mwaura tukite thoko na hauru kugira nduthi ndiragurire na 1453. Nduthi ĩno ya kuma kwa hauru nimebangĩire ita transport na gũteithagĩrĩria mamu witũ mũciĩ tumawĩra twa hapa na pale. How low can you go? Kuri aranjĩra atĩrĩ. Ana ya andũ mũthuri arairwo akĩgwete kwĩna andũ hamiria ũkũgira atĩrĩ. Nĩndamenyithio kwĩna andũ arĩa tũruru. Kionekeo kukosa kutambua mafuta. Kisa komedia tũruru. Seriously. Mweta kwa Joy Free. Ndio akiuga Jeff. Mweta kwa Joy Free. Akora tene kwa ndo maratambura afi. Ai gayaro tutaithia. Thoko-inĩ ya kameme ndakwĩra kũmatha indo ici ũrathiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892, account number kiugo zawadi, rũmĩrĩria na mbeca nini mũno makĩria na cia mwanya iria ũrenda kũgweta harĩa. Amount nĩ 20 bob. How low can you go? Kayo amwenge tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Gũkira kwa mũthamaki tikuga atĩ ndarĩ hinya, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ egatarũ-inĩ gaitũ, ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ egatarũ-inĩ gaitũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Kameme FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Honorable Ann Wangari wa Kigo kuma bunge ya Murang'a. Nĩngwenda kũwish andũ othe arĩa marathikĩrĩria a Kameme Christmas njega na iyũirwo nĩ wega wa Ngai. Tũgĩthiĩ Christmas tũririkane kwĩna mũrimũ, tũririkane kũmenyerera mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na makĩria tũgĩthiĩ gũkora aciari aitũ ndamũthaitha mwĩmenyerere. Ningĩ tũririkane tũmenyerere nginya barabara-inĩ citũ, na twakora na 2022 no tũkera Ngai nĩ wega. Kũrĩ andũ akinyona mũrĩ thigũkũ ya thayũ, mũrĩ thigũkũ na gĩkeno, na Ngai witũ aromũteithia mũrũgie mwaka wega. Ngai aromũrathima. Merry Christmas and Happy New Year. Wishing everyone a happy holiday. Happy holiday. Ndio kana nitũgũtabania draw ihinda-inĩ rĩrĩ. Kitobe turugeitha cokero tukena draw wega bam bam. Tunengereria muthikĩrĩria witũ we mũrata witũ mweke makĩria na kũgeria na gĩthainĩ gĩkĩ thaa kenda twĩna andũ aigana. Twĩna andũ tuhe 6 people to 70 yes to 70k na mbere gĩthainĩ gĩkĩ gĩa thaa kenda acio mararingwo mũndũ 10,000 andũ 30. Good money. M-Pesa paybill number 321 account kameme amount shilingi gana rimwe. Ndukagithii haraya turacokereria na turacokereria na back to back mbili double turoka na double take ya omwe ni twago tukamugothera cia kesi igere we as a double dose ni thaa kenda.
mathaa ukimenyithio nĩ NIBS Technical College nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa gũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology neo ICT na ingĩ nyingĩ. Intake nĩrathiĩ mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station Roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ongata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wishing everyone a happy holiday. Kameme, kameme, kayo kamoige, kameme, kayo kamoige. Tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Njĩtagwo Wanjiru Esther, ndutaga wĩra na rũhonge rwa wonjoria gũkũ Media Max Network Limited. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria Kameme ona gũtwenda. Wa kerĩ nĩ kũrĩ inyuĩ mwonjorithagia na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkia ona gũtũhe mawĩra. Ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ ũihũrĩtwo nĩ irathimo ona ũhotani mũnene. Thigũkũ nĩ ngwenda mũririkane kwĩna mũrimũ, mũririkane gũsanitize, gwĩkĩra mask na keep social distance. I wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year 2022. Kameme ni mushi. Wishing everyone a happy holiday. happy holiday. Tukamaka tukenyita thĩ atũngoria Ngai kĩũria nororo nĩ rwariga rwathonia thikũ ici mendire rũracio gũkĩra indo ingĩ ciothe gũkire gũtukire Ngai ndoikarehwo rĩ woi gũkire gũtukire Ngai ndoikarehwo rĩ twahikania na mwarĩ wa Manyeki gathimo gakwa gatiraragia na mwaki Manyeki akĩũria Njethika watuire mwana ndakũheaga bure tamba ũigie kĩndũ na mpesa cia kũruta itikage rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega babaraiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaura oi kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaura ina mwaka kuma nagũra mwarĩ wanyu na ite cia mũciĩ ũcio wano thigino yakwa na maitũ wa irima ikaragĩra mĩtũngi njohera iria ciaria kwa wendo nĩ ũtumumu nimenyete gwĩkwendwo na gũkuo hana oi nimenyete gwĩkwendwo na gũkuo hana Athania kwa ndiahikanirie nĩ gũtonga nĩ thiriti twagĩire na mũirĩtu wanyu tũgĩtua itua twake mũciĩ na tũgĩe ciana ndathiĩ ndahang'a kĩbaro andũ na merĩ na inyuĩ mũgĩtua nĩ mwagatacia gwakwa rĩu ikahinda nyambe njake riko njĩtĩkĩria injakithie karĩrĩ kega babaraiga ndũme mbia cia kwenja kĩoro kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaura oi kĩa mbere nĩ kĩrĩga kũmomoka kwaura
ya kumakume Guku ikindiri athira mutokite Nyina wa mutumia okagathe Samueli Na kanyumba no karia gakwa karumu imwe Gagayana macuka hithe thina wakwa woi Gagayana macuka hithe thina wakwa Userati oru moti kanyite oru No seraga igasera kena mufango Sana sana hevea uchumiti mwega One nyone moe wega dina siali yakwa Na matikere ona kega teidhi ono gakwa Lewe ikahidanya beja keliko Tekeria ija kithie kariri kega Fafara igado mebia sia koeja kioro Kia bere ni kiriga kumomoka kwaura oi Kia bere ni kiriga kumomoka kwaura Wakoi wa maito dogo bere kirimwe Ya burana ajiko mochikie matano Jeri na gasoki moikererie kia mere Kaboi wa nyoro mudu wa kafide Masangi arute ikomido mere adhoni akoa Masangi arute ikomido mere adhoni akoa Isidare mumenye nesio cia muico Na sera kuiga na muge jitie karoli Joke mwari wanyu moka mwedie gwaitoka Na kianda na tumare kodini wena Wika no mathafu mundu ahurie na gake woi Wika no mathafu mundu ahurie na gake Lewe ikahidanya beja keliko Itekeria ija kithie kariri kega Babara igado mebia sia koeja kioro Kia bere nikiriga kumomoka kwaura oi Kia bere nikiriga kumomoka kwaura Back double mbili mbili Rashadi Wathu Adhoni Ero urogero gyoka Sigodi ya Christmas wapi Ekongoma cheza shikilia Mwige Kameme FM Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme Kayuka Mwigi Niwo ibere kaire tugaka kawakige Nugatome hore mburoko mahindia Oetoka nitia matotare wanyona Temenyore andanare mira wedodia Rutasure oye igabere monyedi Onyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kavadu tesia maiko mahindia Nire umawa enagia nekene onyenda Noriandere jichota kurera takoa Leungomera twekanate amaendia Ibone doga rore bao perendia Rutasure oye igapere monyedi Nonyianyi ya madhividi tutwarane Nukareke mabiste makwa marugerendia Ona kavadu teze maiko mahindia
ngothie kwira mami ate amaendia no yandera muhete huku ni uraika kaweni rwate ni wainaina wa bidiko hindere akohete ributi ukimathoko utasure oye iga bere munyedi onyanyihia mathibindi tutwarane ndukareke mamiste makwa marugire ndia ona ngava ndutece maitho mahenia yecia maitho uhitarikana haria wana ulithia kwe mamia tukorete riko turi nawe wenereire kurugera mikorogo mututhirete tukogerera wangima rutasureo yeiga peri munyedi onyanyihia mathibindi tutwarane ndukareke mamiste makwa marugire ndia ona ngava ndutecia maitho mahendia waigua Kid producer wakwa woma uiko tangeringwo ni thapere mamenya maria wananjirira mega mahendia taririkana nare wagose hamete ndakogoreire karida kama firiri rutasureo yeiga pere munyedi onyanyihia mathibindi tutwarane ndukareke mambiste makwa marugire ndia ona ngava ndutece maitho mahendia niribone tha cia maitho mundo kwa mbere ririkana kawega ka mwana gwikira ririkana makamukimwa tukimeire warire na wahonokio hero kinukia tutasure oyeiga mbere munyedi onyanyihia mathibindi tutwarane ndukareke mambiste makwa marugire ndia ona ngava ndutece maitho mahendia injinia mogo yenie uiririkana tutanendana nawe mbere gikuthokine ndanyuaga mahendia ningengwaine ndaheaga maheraba natwendana ngetiga nigetha gukenie rutasureo yeiga mbere munyedi onyanyihia mathibindi tutwarane ndukareke mamiste makwa marugire ndia ona ngava ndutece maitho mahendia nire utondo wenone tawa guthiga kindu itetiga nikoboko inya ciakwa nakoete ukite gwakwa kwina mbura na ndiracionire ciina waigoko wanyu na ndikuriganirwo bite ndakoeire wateaku utumitwo ndambicie thitobu umenye ona ninakombete mshwari na nendera mburokirwo ndagakuriha eni ondole ure wona tare karash na indo ciakwa na niere nyumeria injinia mogo geithia kipda eni memia o hamwe na mukaria haya back to
back double gacathi wa thuo rwimbo rwitagwo Peri ni double mbele mitambo-ini ya kameme kayuka muingi isekitene ni waigua njamba he rwimbo ruru rwa Athoni ni waigua uria yarikagiriria ngita wa maico Gacathi is a maestro. I tell you. Oh yes. Na ni waigua originality yake ndari acenjia ri o haria na he gatunia inaga nako kariri gatha. You know, I like to compare kia gacathi wa thuori. I like to compare it to he mundu ngi wi consistency ngi ya gikiro kia iguru muno na ndacuhagio rona hanini etagwo Jose Gatutura. Yes githemba kiu Jose no kwaje ni nyimbo ciake koci very rich na guthie na raini yake uguo. Yes that is what I am talking about kabisa. When you listen to Moirore Wito ana sita cianjeri urira maito na he kangi kangenagia muno kahigo. Yes nyarari endanite na brother yake igithogotha brother yake kimuthogotha amwiraga njokeria higo. Yes oi ni urathunguthie na higo yako aya nite higo. Yes kiama enda gacokerio aiga fridge. Hey, okay. Zene go kuhuteria haha rutingiaga haha. Hutia. Hutia rege. Higo. Imagine uhete mundu higo. Yes. Acoke ndaratambura maguta macio. Acoke athunguthage nayo. Ndona he undu ngidonethera mundu higo ne munyuire ucio igwe kumetia. Ndiratheka uri. Na ndukinywa na higo yakwa ire pakiu. Ungenywa cirome. This is the one. Ndagĩtarĩ mũkũndita geithĩkai Kũtha wa ngeithi baba taigua horo Ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija Mũka wa mũrũ wa maitũ gĩciri Ũrĩa wĩndũgotaya ndegwa ndũi Eni ukuigwa boy Tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi Ndũkanoge ũgĩtherũkia cindano Ũyũ mũtumia nĩerĩga kũgĩa wa higo kĩruto gĩkĩrwo Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ Nĩũmunye Hadija higo yakwa ũne Na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka Ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie buriji Kamũira ndĩciria ũrĩa ngwĩta Gacathi wa thuo evergreen my friend. Na niwe wambĩrĩirie rĩrĩ niwe aini agĩkũyũ tene mekĩraga God Papa. Yes Mundu wothe ũraina nyĩmbo cia mũthũngũthũ ekĩraga God Papa. Godfather. Niwe wokire na style ya rĩrĩ atĩ mũini wa mũgĩkũyũ wa mũthũngũthũ no ekĩre matonyo ma kĩrĩu. Oh yes tona kĩgacathi rĩ marangi ndiatukanangagia na fashion ingĩ cia nginya tu t-shirt tũngĩ very fitting. I tell you yes to fitting yes. Back to back mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ni turacokereria na request yaku ya nyimbo igĩrĩ back to back double na ihinda-inĩ rĩrĩ section rĩ ni uramenya loto kwĩna mbũri cirehotanirwo mbũri me gĩthaa tũgũkoretwo tũgĩkwĩra draw no cirathiĩ na mbere awĩndĩ no loto mararĩ kũrĩa Mũrang'ari mũkũyũrĩ ndĩrahĩtũkĩire hau gĩthi Sundays Haven ndakora ngenye hau andũ arĩa maranengeirio mbũri hau rĩ very happy people. Oh yes andũ gwĩkenera nĩ ũndũ wa kirithimathi tarĩu ndarora gĩthaa-inĩ gĩkĩ ena andũ marainũka na mbũri no ĩndĩ ndĩrenda ũnyite atĩ o hĩndĩ kana o mũthenya twĩna draw ya thaa 4 ikarumirĩrwo nĩ draw ya thaa 8 yes igacoka rĩu draw ya thinacara rĩu ĩyo nĩyo tũrorete ya thinacara au nĩyo yes koguo twĩna mathaa maigana tũrorete 10 rĩu twĩna mathaa rĩu ta mangĩ merĩ na kĩndũ tũingĩre draw ya thinacara rĩu ndũngĩringithia atĩ ndũgũkorwo ũkĩinũka na mbũri tondũ nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũgeria ihinda rĩa kũmatha mweke ũyũ na mbũri rĩ tarĩu ndona hena andũ mathiĩ na mbũri haya hena rĩrĩ hena Haron N Kenyanjui draw ĩrĩa yahĩtũka ya thaa 8 hena Samuel Garoia Joseph Jogona Esther Kefugi Esther Muthoni koguo draw ĩrĩa ĩrathiĩ wahota gũkorwo itari-inĩ mbũri 10
Oh yes. We ndwathake no horo cio kurire me ku kwanyu bana mchezo tukiguthuka haria nayo thiini wa thimu ya M-Pesa paybill number ni 77700 rorege ni 77700 account number ni kiugo kameme amount urageria na gatagatiga 50 bob ginyagia 1000 Kenya shillings ndacokereria ri no gukwira horo wa mbeca iria cirehotanirwo ngwire horo wa Beatrice Owiti rega kuhotana brand new Probox new shape rorigithie na mbere kugeria munyaka M-Pesa paybill number nigo wainuke na mburi ino ni 77700 account number ni kiugo kameme amount urageria na gatagatiga 50 bob ginyagia 1000 shilling 20014 Kameme FM official nego tuona haria mzima mzima mutaboini wa Facebook Ngoni Wa Thuita official Lydia yukiero geithi mani feki gagarereko ni urora wa maitu ni ora ni watagania njira ni ukite wega acoka wagithie ni wathie mwanako Teacher Dan regio yukiero geithi. Yes, thank you so much modo Alex Ojamini muonire na modo gotoka Rizwa idyllic gardens ile kule ka west yes handu hahoreru muno kanyama kiga the environment there is beautiful handu dronete ni games ya ciana ni kuceria ndi hega hau yari idyllic gukora muthuri ucio weto Karis ni murata witu na nginya hega swimming beautiful wageithio ni mheshimiwa mtarajiwa wa kuria Roy Sambu ata Faith Nyambura Mwaura mezalimeka marauga mambo ni fei yes raundini dada dada Faith Nyambura Mwaura yukiero geithi wa kuria Roy Sambu gatumugeithiria duothe airio ya Roy Sambu wamezalimeka oh yes na thengio muno kuria diaspora dagitari witagwo Robert Thindio team Seattle matongoretio ni team Seattle chairman Jabi wa niti radio Jabi wanyo ike John Carol Moi Ken Bao Nancy Macharia Mobi wa Mushaina wa Gati wa Wagoi ekuria Wishita Kansas morale radhi gokoko Merry Christmas Feliz Navidad oh yes prospero hanyo felicidad watia wakehora kakara Feliz Navidad prospero hanyo felicidad na marudi ya hoguo marudi ya como tu t'appelles moi tu travailles comment je trouvais je ne sais pas togethi na mbere handu orai reke ndiga gutegura je suis journaliste le kameme tu comment le cacte qui gagne les journalistes number 1 Tigana ya faraja tani tucokererie gituraithia young de la presse africaine legit Taruwe no guteriri mzima mzima le jaillon de la presse africaine yes a young energetic African no le jaillon no igwa hena kigo de la presse africaine ni le journaliste no igwa le jaillon des journalistes number 1 mothe no ago the 10 ogeria Prince Bon Musambi kiwa agitukanagia gwetukania ginya gikongo les journalistes number 1 ni mambo legit uliza Boni Musambi kijana ngolo I tell you amba sente mambo moto goko kwa kameme kayo kamwige gatho muno ni gutirithania na ithu na no turagucokeria gatho mwaka uyu wa 2021 ukoretwo na ithu tukomaniriria hamwe kinguki gia COVID-19 gigoka biacara citu cigathie cithingithite no Ngai ni mwega turi ona mihumu gitikiama murata wa kameme kayo kamwige na riu nikio kwina mikahoro yebe baine tarira guthuka kuria kwa loto borino cirehotanirwo twakwira cikianda wega thinashara oh yes borime kwina draw ya thinashara na thutha ucio no gukona draw inya cio tuko oh yes guthurana neno ya thinashara nayo wi ukoro itarine ria kuinuka na mburi tariu ndona he mundu ungi haha andu angi atano mainukire na mburi Maria Muno James Murage Moses Mbuthia Joyce Wangari Susan Mwangi
Ona ino ukoro itarine guthuka haria thimu-ini yaku. M-Pesa paybill number ni 77700, account number kiugo kameme haria amount urekira 50 bob ginyagia 1000 bob. Na M-Pesa paybill number ni 77700, account number kiugo kameme amount ni katagatiga shiringi 50 ginyagia 1000 bob. Oh yes, aidha ni riri cheza loto sio ndoto, sio ndoto. Aidha ni tonga cia riri hare hetago la coffee aigua ni mwera coffee kwe ya mwena uri ungi ya haria ni ruikiro kwe mwera mirara ni mingi kwe wa ndaraca wa saiso wa coffee ni uriku riu wa coffee wa okomwana wa mugo itonga cia Green Ridge Estate makugeithia muno ni ndageithia atongoretio ni wa bana wetagwo Alex yes na engineer wetagwo Jesse na mauga tucokerie ciamani wa ngatho ni undu wa kurehe mutaratara wa street lighting beautiful ko Green Ridge Estate ni arataitu ime ikaraira handu karima-ini handu hahoreri gigetereire unjire atiri atuma haha ni tukugera hau he gacai ga coffee twagite yes chene mako mari atana no cio kuigwa wetwo ngururi no ngewetwo kamunyure acio ni andu mange kungaurira to boriwe na kamunyu ni ari nguruwe tondu ngirorete gutuika nyakinywa ri no njikare hamwe na thuri ngitemnie gikaro sitokurio matiri ndungu wa kamande horo na hata kutikania nawe ucoke ni urathie mugiro ndikore haceketa uthi bakende tukiwe andumira mutakinya andumira mutakinya andumira irungu wa kirere wero muthuri tinayo rai bakenda etukitie ndagika 27 mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guoko ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimaburi ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all na tourism. Intake ya Januari ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Fanta flavor Fanta ikureheire njira njeru ya kunyotoka thini wa supa ya mililita 280 ngurani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku no waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno wigire na supa njeru ya mililita 280 na canjamuka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gikeno hingo ciothe. Hihi ndaririkana muthenya itinga riakwa riakwamite we taici horirwo sathige kunjo tukiretindika nginya rigikwamuka o handu ndathie ndaheagwa njemwe tutire na ndu tungihota guguteithia na ifata riu riaku o hau andu a KCB magiuka tukierewana na tugikinyukania hamwe. Thank you muno inyue KCB patina wangu kwa ground. Turi haha gukunyitirira biacara-ini yaku oguo tuhurire thimu 0711 087000 kana ucere ruhonge rwa rwi hakuhi nawe rwa KCB Bank. Go ahead etukitio ni karugamirwo ni Central Bank of Kenya. Thoko ya haulu ni yendetie makiria ma nduthi 230 igateithia biacara gutherema na kuhuthia mithiire yaku. Na riu ni hindi thoko ya haulu yagirite makiria tondu mweri wa thiguku kurikoragwo na nduthi o muthenya thiini wa thoko ya haulu. Eni umuthi thaa 3 utuku no nginya nduthi muthemba wa TVS HLX 150X ethie na mundu umwe. Gura yaku umuthi tuma ciringi 20 kuri M-Pesa paybill 77892 account name wekere kigo bike uromanire na bidi yaku nini na ya mwanya. Bid okongwire thiguku na nduthi njeru umuthi utuku. Nikuri
app cia nyimbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Aria ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ-download ũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. Mwega muthikiriria na umuthi nĩngwaria ũhoro twarĩtie rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa boy child. Kwĩna mũrurumo ũkĩte na ndiũĩ kana kũrĩ handũ gakinya mũrurumo ũcio gĩthire, no nyende athuri makorwo onao marĩ mũtaratara-inĩ wa mbere gwĩciria ũhoro wa boy child mathiaga ũguo nĩkĩ. Namba ĩmwe ĩrĩa ĩtũmaga ciana cia tũhĩĩ ithũke onokorwo nĩ gũkũ mataũni-inĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga father model, na arĩa moneka rĩngĩ nĩ andũ busy makĩria gũkũ Nairobi kana mataũni-inĩ, magakorwo nĩ manyitire biacara na hinya mũno, no mũtumia nĩwe watigĩirwo ciana cia tũirĩtu na cia tũmwana. Nĩ wega mũtige kũrekereria ciana cianyu cia tũhĩĩ atumia, tondũ Ngai atũmbĩte ngũrani mũno mũno ũhoro wa ũrĩa meciria ma mũthuri mahana na meciria ma mũtumia mahana. Geriai ona inyuĩ gũkorwo mũrĩ role models ya ciana cianyu cia tũhĩĩ, kũmamenya na gũtuĩka arata nao na kwaranagĩria nao. O mũthuri wothe wĩna mwana wa kahĩĩ koragwo nyitĩrĩire mwana ũcio wa kahĩĩ, rĩrĩa wathiĩ kwenjwo kuma nake mũthiĩ mũkenjwo, mũgathiĩ mũkĩaragia nake, na nĩ kũmũhe mataro mega, ti kũmũhe mataro ma kũmuonia mũndũ mũrũme ndathagwo nĩ mũtumia, mũndũ mũrũme ciathire igĩikũrũkĩra. Mwĩrage mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake, agakoragwo ũrĩ in charge na ũkamũtara athome, tondũ aga gũthoma maica nĩ makamũritũhĩra mũno. Nawe wĩta mũtumia angĩkorwo ithe ndarĩ ho, no wethe mwana waku mũndũ ta anko wake kana na mũndũ wonaga ena ũigĩrĩrĩki wa gũtara mwana waku wa kahĩĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ wega makĩria atĩ o mwana wothe wa kahĩĩ agakoragwo father figure ũrĩa ũrĩmũtaraga maũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS, developing character, skills and competence. Kenya, Christmas ni kinyu gũkũ Star Times. Enjoy Batman, Spider-Man, SpongeBob, thĩinĩ wa Tsunami na DreamWorks. Na inyuĩ atumia canjamũkai na drama njerũ ya White is the Color of Love thĩinĩ wa Rembo TV, Love the Woman thĩinĩ wa Novella E+, Romance ya Insolent Heart thĩinĩ wa Starlight, na Wedding Drama thĩinĩ wa VD Wedding thĩinĩ wa Z1. Na kwa mathako-inĩ wĩrorere Copa Italia raundi ya kerĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano. Ndũkahĩtũkwo, rĩha mĩeri ĩrĩ wĩgwatĩre buke ya gĩkĩro kĩa igũrũ enjoy feed mwaki. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Kukwira Mega Christmas na Lotto mweri ũyũ kwĩna ngari ithatũ cia kwĩhotanĩrwo, mbeca baribari o kiumia, mbũri na iheo ingĩ mama thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gũgũkorwo na hotani 50 guaranteed, wĩhotanĩre nginyagia 30 million thĩinĩ wa daily draws na nginyagia 100 million thĩinĩ wa mega jackpot o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Thiĩ kwa M-Pesa Paybill ĩkĩra 77700 account name wĩkĩra kameme, amount wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 1000 wĩhotanĩre thĩinĩ wa Lotto Mega Christmas. Gaming can be addictive. Responsibly. This message has been approved by the BCLB. Now mikono still revitalized. The ecofiti uki analyze. Gozo nyororo wezi criticize. G-Express is sour sour. G-Express is sour sour with new sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer. Now mikono bana shawa na sour. G-Express is sour sour.
Sherekea msimu wa sikukuu with festive surprises for the season. Get Bonga Point deals to share or shop with friends and family. Dial *126# to check, redeem, or share your Bonga Points and make someone smile today. Look out for even more surprises across the country, and you too could pokea uteo wa furaha. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Iraria na Peter Maina. Na niĩ njĩtagwo Mary kuma Super 5. Ũndũ we wĩ mũhotani wa shilingi 10,000 10,000 Kenya shillings. Ngai thengio mũno, ndabakia ngatho mũno tondũ ndatũraga njuga ya maheni, kĩrĩa kiri 200 ngĩmenya tiga maheni, ndakena mũno. Tũma shilingi 20 kwĩ paybill number 299555. Account wekere namba ciaku ithano cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing. Namba nĩ 000357. Super 5 ti andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio, ũtanathaka. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kameme 92.3 FM mutambo ukimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku, urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus ni ati hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimu-ini yaku. Safaricom ni makureheire uteo wa furaha. Gayana gikeno na family na arata mambura-ini maya ma Christmas kuhetukira uteo wa furaha. Kumenya maingĩ ciĩgiĩ uteo wa furaha kuma Safaricom ni hwaĩ-inĩ tukihumuka mitambo-ini ya kameme kayo ka mũingĩ. Ni urenda mbeca cia kuboost biashara yaku? Zenka ni marakuhe roni. Wega wa Zenka ni ati woya roni rwaku rwa mbere rukoragwo rwe 0%, yani woya ngiri ĩmwe ukariha ĩrĩa ngiri ĩmwe na ningĩ ukaheo thikũ 61 cia kuriha. Kumenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Zenka ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayo ka mũingĩ. Alaya, oi, ndironire maikana Ngoni ri. Ndũgũgũteithĩka. Nĩkĩ? Ũkũnja ũtake. Ingira haha. Tũthiĩ kũ? Yena macani. Mũtu wa ngima. Mũtu wa ngano. Nyama. Njĩthĩ kwanja. Nginya hĩu. Nĩ kũrĩ. Nĩ ũkwenda naipa? Nĩ njega. Maburi. Nĩ mega. Betri ya ngari. Nĩ njega. Jeki. Maguta ma kũyaka. Na ma kũruga. Ona mũrĩ mega. Kirori yaku nĩ aihũra. Wega piũ. Na ndingĩthũra kuongerera ainya rĩu rĩ indo ici ciothe ũranjĩra tũgũra tũrarĩha nakĩ? Ndĩrakwĩra guo tondũ kamindi supermarket makĩrĩ na ofa. Kiambu ĩni kamindi Kiambu na nĩho niĩ rĩ tũrathiĩ hwaĩ-inĩ kũhũmũkĩra ũihũrie kĩondo. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega. Njĩtagwo Mwora wa Njiko na tucemanagia mitambo-ini ya kameme kayo ka mũingĩ metha-inĩ ya mohoro na ndoka gũcokeria ngatho nĩ ũguo tũtirithanĩtie nawe mwaka ũyũ wa 2021. Nĩ mwaka ũkoretwo wĩna moritũ maingĩ no ningĩ Ngai no atũmenyereire na agathii na mbere na gũtũgitĩra na twĩna mwĩhoko atĩ ona mambura-inĩ maya ma thigũkũ no egũkorwo hamwe na ithuĩ ona mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka. Na rĩu nĩ ngwenda gũkwendithĩria ũkũngũĩri mwega wa thigũkũ ya Christmas oro ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo na ndũkariganĩrwo mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa kuo, koguo reke tũgĩe na ũmenyereri rĩrĩa twathiĩ gũcerera aciari aitũ, reke tũkorwo tũkĩmamenyerera onao, tũraihanĩrĩrie nao, twĩkĩre mask na gwĩthambaga moko maita maingĩ na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩhotana mbara ĩno ya kĩng'ũki gĩkĩ. No kĩririkane thigũkũ ĩno kwĩna andũ matehotete na we nĩwe marorete igũrũ, ndũkae kũriganĩrwo.
wishing everyone a happy holiday. Happy holiday.
Sarah Kiarie double back to back hero giroro kaharo wake Sarah Kiarie mede ona mede akora na very powerful worship session every Tuesday. Yes. Patwa mathafu thengio wikore mona wa Kahawa West gura wathe kadriro uma metaboine ikinyane reu double tunaenda hivyo na Suzi wa favorite magazine heka undu kujiraga he mwana urite geretie gwethana na ndomereri iyo haria 20014 ukajira hena mwana urite witagwo Irene Wanjiro Njoroge aciari yake ni John Njoroge Rosemary Wairimo na Keno kurwa miaka 11 ni Kero karauga kaumete kure mwena wa Kia Jogu gia Thieko kure mwena wa Githunguri mundu gikorwo we ni we mwene mwana uyu Irene Wanjiro Njoroge kuone kurorite kugu ungimuona handu Irene Wanjiro Njoroge aria na aciari yake kana ono thi haria handu hakiri na ceceni ya borithi iria kiri hakuhi nawe. Oh yes, agimuno Devi arauga atiriri tumwirire jirani yake atige kumwa accuse tondu akora magiciri na ihenya na nguku yake amwitage muici kuneko Wesia ni gacororo Baba Jao uko tuned asante sana ona Domi tugewe ne bro ya micro Domi ituge Domi I know Domi asante sana. Yes. Kefa Kinyozi anasema sarimia mamadi mezalemeka thank you Keguro Sonwe wa Korea Wholesale pia salimika Veterinary Surgeon Dr. Mwangi how are you Chiro wako bwasizo na wenda kuona timu kuigangala yote kina mode wa Kayole kina Frida Kobia engineer Gatuzo ginya Kamau Kaga Joroge Kivai the entire team wanasema wima Eo droho area irokane ya thina sharashia hwaine koguo twatigaria ithari mwana nuthu ni hinde riega ria kuria kuguthuka haria thimu-ine yaku oinuke na mburi onawe okorwo witari-ine ria aria mekuinuka na mburi 10 o mundu mburi emwe Got. Body me. Na necheza loto sio ndoto. Yes. Ugathie thiini wa thimu yako kageria munyakoyo na njira yako igira thiini wa paybill number 77700 account kameme. Ukageria haria na gatagate ga 50 bob ginyagia 1000 bob. Rore game pesa paybill number ni 77700 account name kameme amount ni gatagate ga 50 bob ginyagia 1000 Kenya shillings. Ikuda ya Fanta, oh my goodness. Fanta wabere na kumiro la rangi wayo waege kamudu dakwira yakoro ni wali ato chipo watu to chips mwitu kule ground hega chibari ga chips mwitu gekira guthini gwalo moso to kuda ya Fanta nagesha ma ogeruga chipu mwitu mucie ndongeigua uguo ndio guthia ona itumbiri ma ngora farali tioka waguo no ngitheruke no thina ngira chibari no ikiria no thiurukia Resha meoguo ego de tu betero choke go thega Fanta mabro maya makiriri mathi ona irio iria muguthondeka yes Fanta every moment asante sana dada riri tuikerie o hanini yes twacokereria tobe tuigwe ruru rwa the double dose ya Sarah yes mede ona mede request yaku ya muthia ni drona nigo hoeto bongo flavor tugukunengereria bongo flavor mbili back to back Sarah K mede ona mede take it away wale ukonyo mapiga makofi hallelujah swing na mayo swing I love it Sarah K is a very powerful performer and the jet they never look around to swing evil to sing evil
wetanetio na ritwa riaku wekayota otagwo nikio tutie otego ore kanale wetanetio na ritwa riaku wekayota otagwo nikio tutie otego ore kanale wekayota otagwo ore kanale wekayota otagwo Sarah K, double back to back, midday on a midday, mbele. Aiwa pato wa madhavu wega yota hotago bakomwehoka higo ciothe thutha wa ndagika kindu ithathatu hena draw tugukorwo tugitafania ya muthi ya 270,000 270,000. Tulionaga showbiri kade to muhotani wito wa 1 million Kenya shillings. Oh yes, jackpot. Jackpot of course ni hari ya 321. Account kameme atukiriga na habu rolegene 321 count name kameme 100 bob adikie na ria jomo Apia Mwalimu Plus yukite guguteithia we muruto ukorwo gitafania revision yako na njira igwete utegutengerio na hanini wamukire mathomo ma mutaratara wa CBC 844 system wamukire mathomo ma live streaming imwe kwa imwe na e-tutoring hau ni ukuhota ginyagia kurumirira revision yako ona muciari kurumirira revision ya mwana wako uyandikithie umuthi na njira yako download Mwalimu Plus app marihi no maria mufashirire geragerio umuthi nigetha tondu githomo ni gatituka ngoro gataunagwa wena ciringi 10 no hote gwithomera ngatheti ya PG People Daily na njira tu ya kumimida *550*4# aroringi *550*4# na urahotithio ni Safaricom. Ikuda ria Fanta ukaigwa tare tumatunda turasharika ugwa kanuwa-ini kamucingo kega. I love it. Na ikuda ria Fanta nire urafatara gukorwo ugikundukia mambura-ini maya makirithi mathi riria wina arata riria murakenanira hamwe tigirira nduka-ini ona kana supermarket niwe ngurira thota wa Fanta wa ithimici tigaine mambura maya makirithi mathi. Oh yes, color every moment with the Fanta. Oh yes. Nuthuitha hena mundu rainuka na besha thiini wa tatu uraguthuka thimu-ini yaku haria M-Pesa paybill number ni 150 na bacia kuitha cia munyaka gifugo ginya kenda haria niguo account number urekira amount ni 10 bob ginyagia 1000 bob Rudrona Stanley Kipteling Bolt ega kwihotanira besha 30 akahurirwo maita ni murimi ayaya ona drakiona hotani age umuthi ingi muno ta Musa Kemoi Gabriel Jogona Milka Kemboi aya mahurirwo maita ota gukorwo itari-ini ria andu 267 thutha wa ndagika 30 uraguthuka thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 150 na bacia kuitha cia munyaka gifugo ginyagia kenda amount geria na 10 bob ginyagia 1000 shillings. Kameme TV na Kameme FM tunyitanire na Martin Janet niturakurehera Christmas Eve kigosho 2021. Hallelujah, hallelujah,
Nĩ Friday mweri 24 December mothe wa mureki kigosho kinene kuria Ihora Stadium Murang'a kwambia thinashira hwai kigosho nĩ gĩkarigithio nĩ Martin Chan Moigai wa Njoroge Shege wa Wi Ben Getha Sameiro Karago wa Muraya nake Special appearance Bishop JJ Apostle Teresia Jega Dr. Moses Mwang na Bishop Jane Kingoji Gokona nĩrũgamĩrĩirwo nĩ Pentambati Everhope Great Mwans Maono Lands Limited Solai Top Care Investment Limited Farmhold Ventures Hadi Real Estate Mudhukijo Paints The Haberlands Limited Petans Driving School na Koigera nĩ free tatu onuthu itha kwina mundu urainuka na besha na uramukira besha ici ati ukahurirwo maita uraguthuka haria thimu-ini yaku rekira M-Pesa paybill number 150 account number ni namba haria gifugu ginyagia kenda rumiriria na kiugo kameme amount urageria na 10 bob ginyagia 1000 Kenya shillings uririkane hena Christmas bonanza ya tatua gurumisha na tatua kwihotanira ikara mitambo-ini na thutha wa nuthu itha eterera kuinuka na besha app ya K24 Plus me download umuthe App Store thimu-ini yaku Google Play Store ukorwo ugikenera thinema cia guku bururi-ini uthikiririe radio ya Kameme Live karamisha niwe yonere ya K24 TV Kameme TV ro hamwe na thinema cia guku bururi-ini na nja tutuni twacia na ciothe cie bebaine thiini wa K24 Plus app ikunda riu na riu ria Fanta mabura-ini maya makirithi mathi haria hothe ukiri ugikenanira na arata duka-ini kana supermarket iria hakuhi nawe guthukira thota wa Fanta color every moment. Rachel Gaki Ian Moirore pia 270,000. So tigana ruru rwa mboso na emwe kwa emwe ndramenya nitugukorwo tugithie kuria mwena wa Kiambu Kamende Supermarket Gathaya the very butcher mena muthe kiegei wa watoria me gukorwo haria Kiambu Kamende mikahoro yes tagitigiria uthuriti tunengereria mohoro safi kabisa atilie kitu ya bongo ni turacemania muthe wa Thursday onawe raikeria rocio ni ndraikeria tugacemania riu Thursday rocio ri nianga ni ndraigeirwo murigo